Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩkinyĩtie gĩkĩro gĩa gwĩtĩkĩrio gũtabania mũtaratara wa gwetha mbeca cia ũthii wa na mbere na njĩra ingĩ ta gwĩtanĩra ngombo cia thirikari thutha wa kũhetũkio nĩ rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa mathabu ma mũingĩ. Kaunti ya Laikipia nĩ ya qualify gũkombithio mbia. Ya qualify nĩkĩ? Mbeca iria already ciroka kaunti-inĩ nĩ iratũmĩrwo wega. Ũngĩmenya atĩa na kũrora audited account. Akiaria arĩ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Nanyuki, Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte andũ arĩa makwenda kũigithia na thirikari ĩno nĩ gũkorwo ũkĩguna kaunti ya Laikipia na njĩra nene na onao magunĩke na maciaro ma mbeca ciao iria cirĩciaraga na gĩcunjĩ kĩa 12 nginyagia 12.5 harĩ igana o mwaka. Twa qualify cigana? Twa qualify gĩcunjĩ gĩa 20% kia revenue itu iria iriga kuauditwo na nĩ horaigua hakĩrwo ni 1.2 billion. Munini wa Gavana George Mwaniki ongereire atĩ thirikari ĩno ĩhingũrĩire mũrango mwonjoria wothe wa Laikipia kuma munini nginyagia munene ona nginyagia mabengi. Mbeca iria nini mũno mwonjoria angĩigithia mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ ciringi 50,000 na harĩ o mwaka mwonjoria arĩ na wĩyathi wa gũcehũra kĩgĩna gĩake thutha wa mĩeri 6. Akomberwo nĩ investors nĩ Kenyans, ti thirikari nene ĩratũkombera. Thirikari nene rĩ nĩ agent witũ mena Central Bank magũtũteithia kuoya ngombo ĩrĩkũ. Mbeca ici ciakinyĩra thirikari ya kaunti itanyĩtwo kuonererio tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi, ũkũria wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno o ũndũ ũmwe na kwaramia mataũni marĩa manene nĩguo kwandandũra wonjoria. Programu ĩrĩa ĩngĩ nĩ Smart Town, nĩgetha ta maũndũ marĩa ũrona makĩhanĩka Nanyuki na Nyahururu na Rumuruti tuhote kũmakinyia center iria ingĩ citũ. Laikipia ĩingĩrĩte harĩ ithabu rĩa kaunti ingĩ ta Makueni, Kisumu na Bungoma iria ciambĩtie mũtaratara wa gwetha mbeca na njĩra ya ngombo ta ici nĩguo gũtwarithia na mbere kaunti ciao thutha wa ministry ya kĩgĩna kũhingũra gacĩra kau. Ona kũngĩgatuĩka gũtirĩ mĩcara mũtingĩhutia ici ciake. Ici wĩra wacio nĩ infrastructure ĩyo eno gũtirĩ wĩra ũngĩ cingĩruta. Nĩ mũtaratara wĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ũtonga na njĩra nene kũrĩ thirikari ya Laikipia, onjorithia o ũndũ ũmwe na kũimbaibia ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.